Angikorwo we mwene ni wenda muoyo waku eherera mitego iria igwatagira andu aria aganu. Asa ndikwendaga gatano kwendaga kana ndathoma kamori gatano gakana. Gwathikira Mwathani ni kwinyihia gutumaga mundu atonge ateo na ature matuko maingi By humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. Gwathikira Mwathani na kwinyihia gutumaga mundu atonge ateo na ature matuko maingi. Kiu nikio kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi turahinyiririo na tugathingiririo muno fata wa gukorwo tukinyihia. Humility kiu ni kindu kia goro muno makiria. Ndio kana uri wacemania na andu na ndikiwe opposite ya humility ni pride, mwiteo na mwenyihia. Ndio kore wacemania na mundu we murathime, mundu cio ngiuga ni murathime, ni muhe indo wega biu, no wona mundu cio uria arekua na njira ya kwinyihia, na maita maria maingi ucokaga kumenya mundu uyo na ni murathime ugaga he ni ndenda mundu cio ni ageni angiko ni murathime uguo ma, no uria akoragwo horeire, no uria akoragwo nyihitie na unyite wega. Kuhorera ti kuga we mwenyihia, ndio kore kuhorera ningi kworimu. Aca kuhorera ti kuo kwenyihia. Kwenyihia ni gukorwo nduregatha, nduri na mwigatho ucio, nduri na ruturiko. Ni kuri andu makona na ruturiko muno kumana na indo iria Ngai ringi akimahete. Ukona mundu ucio ni aria maugaga ati ni ndirigwa ndi muhuko wakwa wimbite taingira nganyanya ciene. Aca kuu ni guturika na mwigatho. Ucio niguo Ngai atarenda rucini rwa umuthi. Kiumia giki giothe turerwo gwathikira Mwathani ni kwenyihia gutumaga mundu atonge ateo na ature matuko maingi. Indo ni ithatu iria iraumana na kwenyihia. Wambere ni mundu atonge ukongerereka indo nyingi angikonga iniona iria ahe sitiratuma njenje, sitiratuma nyarare andu, sitiratuma nyone andu ta matari andu. Itondu uguo niguo andu mekaga, ukarigwo niki andu mateciragia, kwani watu wanafanyanga nini? Andu mokira guthigwika atia? How comes andu ni matinda mathaa maya mothe magithukuma na matirona mbeca? Angikorwo nduranyarara andu guo, Ngai wa mbere akuongagirira indo icio. Ona Muthoni ngwihokeire milioni 1 na ndunakorwo ukinyira andu, ndunakorwo gitwira andu matakumatua menyere, ni ndakuongerera indo ingi. Undu wa mbere ni ugatonga, undu wa keri ni ugateo. You can imagine ndoka haha ndi murathime no ni ndirariri indo ciakwa. Angikorwo ngukaga hani kumemerekia, ndoka with one purpose ya kumemerekia, kumumenyithia uria maundu mari. No riu kwa mundu ungi tufuroti ndiragorire ki muhahe na mwigatho. Wa mbere riria mundu eka uguo na kwinyihia agateo, ucio ni undu wa keri. Na wa gatatu mundu ature matuko maingi. Ni tuona uguo ati the moment wenyihiria Ngai no kenyihia kinya hari andu aria angi ni ukoragwo kiongerera matuko maingi, ni tondu nduratuika ruo na nduratuika muigu hari andu angi. Koguo Ngai agakiona uri wa kirathi muno gathi na mbere na kuongerera matuko maingi. Ngai arotuteithia rucini rwa umuthi, arotuma tumwathikagire na makiria maingi tukamwenyihagiria, ni tondu ni tuona fata wa kwinyihiria Ngai. Iyo ni thumo 22 kamuhari gakana. Thimo ikoragwo igituhe ciugo cia ugi na ikoragwo irikinyagia ngerekano maita maria maingi, na ni thimo o toguo thimo thimure. Koguo kiu kiugo hatiri undu ungi kirauga tiga gwathikira Mwathani ni kwenyihia gutumaga mundu atonge ateo na ature matuko maingi. Ngai arotuhe icio ithatu na ithwe tungirotwika agukimwenyihiria na kwenyihiria andu aria angi. Ni hakwa Ngai arondeithia kwenyihia, ona riria kandathima ndikanirage andu, ona riria ngakongithie na mirao minene, na riria ngakongikara matura maria ndiriragiria, arondeithia ndikananyarare andu, ni tondu we niwe ukinyagiria andu. Niragwo ni Ngai murathimi na rathimaga uria akwenda. Arotuteithia rucini rwa umuthi hamwe na kiumia giki. Ngamwendithiria muthenya murathime, kiumia kirathime. Ni wiki ikirira mihango mingi muno makiria ciana igibanga gucoka macukuru, na ingi ni makiambitia muthenya wa umuthi, aingi ni maracoka macukuru. Fees outcry as schools reopen for shortest term. Turaingira tamu ya gatatu hari wiki hari kalenda ya mathomo. Neno irerekana niyo the shortest term. It is very true. Na muthenya wa umuthi ciana nyingi ni cikiambitia gucoka muthenya wa rucio ona Wednesday. Wiki no yothe ni mihango ikigemaine na gucoka gwa thukuru. Haya, macio ni mamwe ma maria mari ngatheti-ini citu. Ndamwendithiria muthenya mwega, maundu-ini manyu mothe magacire, ona Ngai atuhe uigiririki na tumenyerere kinyagia tukire mihango-ini iyo ya ciana gucoka thukuru, nacio biacara citu irogacira. Ngatheti ndina igiri ya The Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard. Rucini rwa umuthi thengio muno Njoroge Peter aranjira from Kiserian. We Githiria
Asante sana gwikoro mitambo-ini na aria othe muranyandikira ni guthoma messages icio thi kuria page yakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari ni gukorwo ngithoma ciothe. Asante sana. Gatheti ya The Daily Nation oro hamwe na gatheti ya The Standard rucini rwa muthi, the cruel face of corruption o niguo uthio wa gatheti ya The Daily Nation ni horo wege mainie ungumania uria ugomeire na njira nene honge citiganite cia githirikari kana ni kuria kwa passport kana ni mathina we ni maingi muno tuguthoma maya ni mariku leo kinyo horo wege 34 to 50 to 66 page passport booklet citingĩkorwo igĩcabithio nĩ ungumania ũrĩa wĩkuo andũ nĩ mararuta mbeca nĩ gũkorwo gwĩtio kwa mbeca na gũkũ keheri-inĩ no macio mothe makoneka matirakinyanĩra nĩ tũkũrora na tuone gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ti rĩa mbere tũrarĩrĩria ũhoro wĩkĩgainie na ungumania tũkũmũrĩka mũno mũno na warie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation no ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ we have options should talk fails says Azimio na nĩ option irĩkũ icio kwa gũkorwo gũcokerera kwa mĩrũrũngano ũguo nĩguo gathĩti just to delay a stocks stall orowegia ni mukuongererwo mishara na gukuroneka kwa ia gukorwo gikioya kahinda haraihu na macio namo no tugukimarura. Gatheti ya The Standard nayo muthenya ari wa Monday irauga mystery of missing billionaires iyo ni tugukorwo tukimurika rucini rwa umuthi na tukione muthuri uyu ugekuruhanitio na kiganda gia cukari nake ni tugukorwo tukimurika na warie mirugano ndirakorirwo ngirumirira weekend iyo yothe na ni tugukorwo tugikiruhutia pride of the nation mahenya maria maragithii na mbere kuria na mathako ndirona tukenetio muno ni kairetu ke haha garakorirwo gagikihotana gold Faith Kipyegon na akiri na gold na tugakena muno kuria Budapest bururi-ini wa Hungary. Macio ni tugukorwo tukimurika na warie aria tugukorwo tugithathaura rucini rwa umuthi na tugukorwo tukimurika muno makiria. Turore rugano rwe haha rukigimainie na Oparanya na mundu gwitwo tumurike horo wigi atongoria guku bururi-ini guku bururi ugikungwira miaka 10 kuma twagikona gatiba keru karia tukihuthagira ka mwaka wa 2010. Leo ni ndirona atongoria kanitha manyitanĩire na atongoria aingĩ hamwe na ahũranĩri ihoto cia mũingĩ harĩ gũthingata thirikari gũkinyanĩria na democracy kana demokrasia oro ndũmwe na gũtua ihoto cia mũingĩ makĩaria mũthenya wa ira marĩ kanitha-inĩ wa AIPC Mũgũga kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa magĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩa ahunjia NCCK thĩinĩ wa kaunti ĩyo Mũthikabu Peter Mũirũrĩ ni marakorirwo magĩteta na kuga atĩ Akenya othe marĩ na itemi gũkorwo magĩkinyanĩria watho na gatiba thengia wa mĩrũgamo ya kĩndini kana kĩndũire nĩ horo wĩgĩmainie na rĩrĩ na gũkorwo tũgĩcenjia katiba. Ona takuhutia riboti ĩno na warie nĩ ndĩronire ikundi citiganĩte citongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo PLO Lumumba makiuga nĩ ihinda rĩu tũkorwo tũkĩrora mendekithia ma gũcenjia katiba na makĩria nĩ katiba ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra ya mwaka wa 2010 na tũgakĩona ĩna loopholes kana marima na rĩu kwĩna rĩendekithia tũkorwo tũgĩcenjia twanakorwo na mendekithia mau kũhĩtũkĩra BBI tunakorwo na mendekithia mau kũhĩtũkĩra punguza punda mzigo amechoka na rĩu atongoria marakiuga nĩ ihinda rĩu rĩa gũkorwo tũgĩcenjia katiba na ndakĩona onao arũgamĩrĩri a kĩndini onao makĩrĩ na mendekithia mau. Reke tũrũgamĩrĩre tũigue na nĩgetha tũcokererie tũmũrĩke ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kĩũria kĩnene nĩ kana hihi nĩ ihinda rĩu rĩkinyĩte rĩa gũkorwo tũgĩcenjia katiba. Na mbere kwaranĩria hamwe nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Asante. Implementation of the constitution, we can this year celebrate 10 years of devolution bringing services closer to the people. 2. Hiccups of the constitution at 13. While we celebrate an implementation of the constitution of the Kenya 2010, over the last 13 years, we do, however, note there are some key areas facing hiccups and challenges. This includes human rights violation, compliance with the law, and the constitutionalism. 3. Peace and cohesion and sovereignty. Through the Constitution of 2010, sought and institutionalized most of the process and the structure of governance, political, historical, continue to threaten peace and security of the citizens. This has led to weakening of independence commissions and the office that are meant to protect and promote justice and national cohesion.
3. Defend and promote constitution. As we, the citizens of Kenya, has a responsibility individually and together with others to build a culture of constitutionalism and promotion of the rule of law. Ujue ya kwamba ni kazi yako, ni jukumu lako la kuhakikishia maendeleo yamefika kulingana na hii katiba ambao si zote tuliweza kuungana siku moja tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2010 na kusema hii ni katiba yetu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku yetu ya kusherehekea. I just want to encourage you, kama hujajua katiba, najua tutazipata, tutakupitia kwa ofisi ya katiba na katika kwa ofisi ya NCCK. Wale wanahitaji hata hiyo katiba ndio isome vizuri, utaipokea ndio uone kwamba mambo ambayo yalikuwa yanaendelea inakuhusu. Implementation of the constitution, we can this year celebrate 10 years of devolution bringing services closer to the people. 2. Hiccups of the constitution at 13. An implementation of the constitution of the Kenya 2010. Over the last 13 years, we do, however, note there are some key areas facing hiccups and challenges. These include human rights violation, compliance with the law and the constitutionalism. 3. Peace and cohesion and sovereignty. Through the Constitution of 2010, sought the insurance most of the process and the structure of governance, political, historical, continued to threaten peace and security of the citizens. This has led to weakening of independence commissions and the office that are meant to protect and promote justice and national cohesion. 3. Defend and promote constitution. As we, the citizens of Kenya, has a responsibility individually and together with others to build a culture of constitutionalism and promotion of the rule of law. Ujue ya kwamba ni kazi yako, ni jukumu lako la kuhakikishia maendeleo yamefika kulingana na hii katiba ambao si zote tuliweza kuungana siku moja tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2010 na kusema hii ni katiba yetu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku yetu ya kusherehekea. I just want to encourage you, kama hujajua katiba, najua tutazipata, tutakupitia kwa ofisi ya katiba na katika kwa ofisi ya NCCK. Wale ambao wanahitaji hata hiyo katiba ndio isome vizuri, utaipokea ndio uone kwamba mambo ambayo yalikuwa yanaendelea inakuhusu. Gatheti imwe kwa imwe rucini rwa muthi na Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai rucini rwa umuthi ndira make sure ndikuhitana maretwa ndikubahengerecania na tugikona umuthenya wa mwambiririo umuthi ni wiki ya mwisho tugukorwo nao hari mweri uyu wa kanana ni tondu Ngai atukinyithitie hau tariki 28 mweri-ini wa kanana mwaka-ini wa 2023 njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na ni ngatho muno makiri nyothe muranyandikira messages mukiuga mwetereire tuthathaure ngatheti kuria Muthoni wa Wambugu Nyarari hau niho ndona andu magiukite guka no waraniria hamwe na ithwe page itu ni @muthingi tv rucini rwa muthi tukimurika ngatheti twina igire The Standard oro hamwe na The Daily Nation no mbere yo reke tunyitanire na karibuni sana twakere na kunyitanira hamwe na inyi mutikigeithia mukenya mugitwiraga weekend yake hana gatia mwirori wa Muthingi TV. Yes, twakweithia ucini rwega twiha nigetha tuthathawe magatheti weekend ononderari njuru ari njega twakorwo tugihungura matora tukiranagiria na Kenya tukiona uria guikarite no turakiona no koragithi twetereire maundu magikorwo mega turakirwo tukorwo twi patient na ithuĩ nĩ tũgĩetereire twagĩthire kũrĩa kanitha ira twacoka twacemania na
as Champion Charity Foundation tugiciro ya tuguteithia ciana iria itarĩ na kumahe irio na ciana iria itahota guthomera tugĩcokanĩrĩria gũtuĩka mũndũ wĩna kanyamu kanini tukonganĩrĩria tukahota guteithia andũ arĩa matarehota koguo twarĩ na wikendi njega na tucokeirie Ngai ngatho. Asante. Twagikena muno kunyitanira hamwe nawe. Thank you muno na karibu. Thank you very much. Bwana Moido na thikuria Deputy President Nyarari na ndaigua nĩ atukire mũrata waku. Nĩna ndĩroragia atĩrĩrĩ ndenda akĩonire mũndũ ũrakũra kwa mũmwĩtaga Betie sawa. Nĩguo ndĩrona nĩ amũhe mboga. Nĩguo kĩmenya nĩ mwenda gũkinyĩra andũ arĩa kũrĩa gwitũ kũrĩa harĩ na Beti warĩrĩ nĩ harĩ na Beti ũyũ mwamũre Senate Senate Veronica na Betie sawa na Beti ũyũ ũngĩ mũguo mugaga sawa nĩ ũcio Veronica ũramũheaga mboga mboga ngwĩciria arĩ na interest tuge rũcinĩ rwega nĩ ũrarĩ kuo koguo yararĩ kuo tuge rũcinĩ rũrũ nĩ rwega nĩ tondũ wa mũthikĩria witũ wa Mũthingi TV nĩ wega nĩ tondũ nĩ kanya kangĩ mwathani atũne nĩguo tũkorwo tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ tugerie gũkĩrora maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na tũgakenaga mũno ona rĩrĩa twagĩũka gũkũ twakĩona mũkĩrĩ o wega mũthikĩria witũ nake tũkamũcokeria ngatho mũno tondũ tiga nĩwe no twage maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria koguo nake harĩa mũthikĩria witũ arĩ aigue amũkĩre ngatho icio citũ mũno tucoke tukiuge wikendi irakĩrĩ njega kũrĩa matũũra-inĩ matirarĩ na ũru naguo mboga nĩ irakĩneanagwo na ndiũĩ nĩkĩ mboga cinyitithanagio na waru ndiũĩ kana waru wakĩnanga buthu noka no ndakĩiguire kũrĩa Camatha na kũrĩa kũngĩ kwĩna barabara cigũkĩhingũrwo na nĩ tũgĩeteire tũkĩone kana nĩ cigũgĩakwo kana no ũrĩa andũ maragĩthiĩ kũu magakĩheana ũhoro na tũgĩkĩona o kwega kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa Gathindũrũ nĩkuo ndĩrathomete kanitha ya Anglican kũrĩa Baden Powell kũrĩa andũ mathiaga gũcerekera ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Scout thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na bũrũri wakĩrĩ o mwega na andũ a kũu Nyĩrĩ marakiuga twagĩũka tũkĩgeithanie mũno na ngeithi nĩ twagĩkinyia. Asante sana. Twageithĩka na nĩ twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ ndakĩigua mũragĩtungatire watheru oro wega ona ithuĩ twabundithirio ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marehagwo nĩ rĩrĩ nĩ marakara kũrĩa andũ magũthũkaga ihenya ũkoya gĩkombe ũkanyuguta rĩu mau nĩmo tũreragwo marakara tũrengarenge nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũrũthi wĩke atĩ mũrũthi wa njamba nĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũkwĩna ihenya gũkĩra wa mũtumia nĩ maũndũ macio wathiĩ kũgweta nĩ ũrakaraga rĩu ũtindaga hingo ciothe ũkĩramba kũrarama na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tondũ wohĩti kũrĩa na kingdom yao nĩ mũrũthi wĩkaga mĩaka igana o wa mũndũ ndiũĩ ma wĩkaga between mĩaka 10 na 14 only na Hispania yake nĩ nini ũguo na kwa mũtumia rĩ nĩ ũkinyagia mĩaka 16 gũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa maũndũ macio wagweta marakara no ndikũĩ kana gwagĩũka andũ nĩ gũgwĩthia noguo twathuri nao rĩ wakihinyĩria athuri au nĩ maroreke twathiĩ tũgaikara thĩ twacemania tũgakĩaria na ona twacokeria ona mwatũgiria gũcemanagia tukĩrora tũngĩrora na gũkũ Maathai-inĩ wiki yathira kwarĩ culture wiki yao na ĩrakorwo ĩ njega tũramĩrora tũrakena tũrona nginya atongoria aitũ marorete na kũu no gũgĩcoka tũcemanie tũrerwo nĩ tũkũnyua mbakĩ tũrĩa mũngĩkĩ no tũrakĩanjia gwĩbanga kũrĩa PCA nĩ tũreta athuri tũgaikara hamwe tũkaranĩria tũrona mũndũ ũngĩ nake ũrokĩra haha bypass wa JCM nĩ arauga mũndũ akue kahĩĩ gake na mũthuri mũthiĩ kũmũhe okĩrĩra tũkĩhota gũikaranga tũtiekuga tũtirerora no rĩrora hau rĩ bwana Mwai rĩ gũkinya gũkũ gĩkũi-inĩ rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũgĩaga tondũ nĩ athuri a kĩama makiuga kũrĩ na ciama ingĩ cia ciama itararehe maũndũ marĩa magĩrĩire na magakĩra whip makaiga thirikari yũke ĩgerie kũrora nĩ ciama irĩkũ na nĩ ũndũ wa bata no ngeuria atĩrĩrĩ otoguo ũragweta andũ mena kũrĩa Maathai-inĩ no nĩo makũthũka makoho macuka ũrĩa makũrũga ta Maathai makarũga igũrũ biũ mbere ya twambĩte gũkinya hau rĩ
twaha kuhota guikara thi ta giku tukahota kwaniria niki tondu twambia kurehe njatukanu grupu icio cia kiama kia manjiguane njatukanu kuri nyingi kuri kia ugitongoragia no yes no batoni ya kuri so demo member wa kiama demo wa kiama na grupu njatukanu uhoro ukoragwo o uri uheanagwo wa gutara wa kwaraniria na athuri na gutarwo mugutara ciana cianyu no hakinya hingo ciothe ungiona andu nimanjia guteng'era kwenda utongoria othe wakorwo kwina mundu wenda guthondeka gakundi gake no akeetania na gikundi kiria no ndurwaigwa ugituika kwina atongoria atatu no mundu ucio uroka wi hau na mbia akanjia kuhura githuri ni muthuri no ndanahe chairman wao gitio nikio raigwa kwina ngucanio na kwenda kuoneka no wi haria mbere kuo kiama ni gikwenda kirorwo muno tutie athuri aria maratutongoria tutie gutia muno athuri acio me utetini tugere njira iria munduire witu na makinya maria magirire okay otakiama kia ngiriama tunyonaga ngagitikorwo na ateti wathi na gukumiro njuri njeke kia ciama ici ikoragwo na ateti no guku gwitu gikuini ndimenyaga gwathire ati mundu aikira uteti-ini ri no arenda guka kuhakwa maguta ona sometimes ona ti uteti ndanaikara na erika riri nini ikimoria mitaratara ya kuingara ndwiri ku ciama-ini icio ithuĩ mũhĩrĩga wa Sara twĩragwo twĩrorere kũraihu no ngĩ happen ta wakuhĩrĩria rĩu kerwo aca nĩ mũrehaga njogo no kinya no ukarehe njogo na mũgacoka mũgethi riko mũgagĩciragĩra riko na ithuĩ twĩ gĩthaka mwĩgĩthaka ona hĩndĩ ya mau maũndũ igua kũrĩ marĩ kĩrĩa kwarĩ majenerũ rĩu kũringana na kĩwango kia hara mundu akinyite na ugithie oguo regwa ruo ko muthuri waku ni agithiite agakinyanga makinyari ndo na ruo ko kuraihu riu ndeuga thina uria wariho ni riri ugakora ringi maundu mamwe ni very commercialized tino getha mundu aingire agetio mburi ikahana niu nia yayo ibatie runge mitugo hari ruriri ugakora riu acio nao marakienda mburi marenda mburi na mburi yagitarwe ri mbeca ugakiona ni tuga atiriri ungienda kugacira ri no nginya ukorwo na thogora kundu ungiingira handu uguo uge tu no guka wathikiriria na wathie nigetha utuike no uma kiwango giki wathi kiu kigire hakoragwo hari thogora na athuri acio no ngiuga ndukumahe mburi ni mare mburi nyingi ni mehotete ni mare mburi nyingi tondu ugikiona muthuri mathiete athuri twendi githaka umarehere mburi yaku imwe na athuri acio no mahote kwigorera mundu kira mburi na wareka mburi ga kiro 15 ri koguo ni wagire gukorwo ukimenya ting'aragu menayo wathi kugura kirira na kirira kiu ndukuheo buri nigetha wiguage onawe no waririo na no wacoka no wanyita kaundu ri ukaririkana ndathire kundu kuu na kina ore muthuri ugaga atiriri mukono mtupu haula koguo ni matige gwikira ihingo cia kuga tutiguthi guthikiriria andu acio mena mitaratara miritu ti mitaratara mena miritu ni ufuate njira iria ukiuma study ndungiuma pre-unit uthie study 4 wagire ufuata mitaratara iria yagirire niguo tugithi hau magatheti-ini ri yes ni ukigwa nacio group ituragio niki ni ndurika tugithie kiria no nĩ twĩna ona igĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ mũhĩrĩga wa Sara twĩna mbũri nĩ nĩ twambirie mbũri iria cia guthi kuona kiria kamwe ciari no nĩ mumenyere muno na turacoka tukera andu aitu uguo horo ucio wa guthondeka o hingo ciothe atiri parental blessing mugaikara thi mugatwita tukaruta mbia tukakuhe 400 ugagura mamu wanyu nguo ya 10,000 baba wanyu ya 5,000 ugacoka ukaruga iru ya 50 icio ingĩ ugoka ugekira wira-ini waku wira waku no wa uruma ruta wira wa moko maku wenda guthi kuhoya blessing ititoragwo na andu thie wika uhoye kirathimo kwi muciari no muone kaingi nigetha kiracire okay thank you ndakenda kuga ati akoragwo Nairobi na ni akona arata nyitanagira makirehe kanyamu no ni wega uguo akigweta ona ndunero ndukae guthi na andu no rumira mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩma no horo cio umane ngoro-inĩ yaku woneka wĩna kĩ wĩna waragania ndukae kuoneka atari kĩ
tari ka advantage kara kioga ka mundu ahinguraga ekora tu WhatsApp group ine tuingi twagutwarana irathimo no jaga mugagitanuke jere tenge turamionire kuria sagana niratanuka guo gerari ruko tukubanga haya tuingira thiini wa kumurika ngatheti rucini rwa umuthi na ni ngatho muno ni mwatwira mau ni gwita kurunga icuri mwagiturunga icuri haya ya gadi kuri othaya ndero ndamenya ngagithie hana atia na ngagitwarwo nia no ni ngakimwarika ukihure njeki utwa ni sawa no na ndo aicoke na indo ciothe Nairobi sitige wira uria ciathi kuruta ndigoke kuingura na tuga cia mathiko ri ithie mathiko-ini nacio cia gwitwara blessing kuria ri tiga wake ongerera ngiti okorwo gutikire ngiti wagioka wega ona itura na rio ri rigakimenya ni ugukinyite ate Muthoni ima guku ni ima na imundu cikuhanaga mwai ndigie mukuferie ni ngatho muno haya tumurike ngatheti citu rucini rwa umuthi ngatheti ya The Standard ngatheti ya The Daily Nation na nigetha tukirunge oro icuri cia bururi riu ngatheti ya The Daily Nation irauga the cruel face of corruption na nigumihutitie no nigumigira na warie mystery of a missing billionaire ni mundu haora kuruhanio na sukari guku bururi-ini wa Kenya rugano rwake na ruo rukire haha twambiririe na The Daily Nation oro wigie corruption ungumania ndamathia ino na nitwana murika hamwe na inyo ungumania tukirigwo ukuninwo na njira iriku no uyu ni ungumania we kuria Nyayo House na ngatheti irauga is in the pain hutio haha wabere ndionie mundu gwitwo cabinet secretary wa interior niwe Kithure Kindiki agikuwa ni makuingira kou na manyerokie mitaratara tondu ungumania uria we kou umekita mizizi ngatheti rauga Kenya is hoping least high capacity passport printing machines will help clear a blockage of 58,000 applications arising from breakdown of machines. One of the machines that prints the 34, 50 to 66 pages passport booklets broke down in March. Mweri wa gatatu niyo machine ici ciathukire. Gakirigwa aria makoretwo makienda booklets ici cia passport makoretwo magikatia. Undu wa gatatu naguo the number of passports processed and issued increased by 55.9% to na mbere yakiriho makiria ma 400 cigakiongerereka mwaka-ini wa 2022 koguo andu aingi ni marendekithia na tukona kwina bata wa andu makienda passport no no akigwa mathine maria magomeire guku Nyayo House. Undu ungi naguo July Immigration PS Julius Bitok said the government had ordered 2 passport printing machines from Germany. They are yet to arrive. Mani mathina mothe na twarikinya hamwe na inywe uhoro Bitok aragia kiuga Germany na ninguririkana mukiaria mukiuria ona nitubatie gukorwo tugigitia machine ici kuma mabũrũri ma nanja ona kinyagia gucabithia maratathi maya kuma mabũrũri ma nanja ti undu tungika twita bũrũri reke twambe tuigue mawoni manyu tuingire riu na warie turwe na uhoro uyu wa corruption niguo ciana tugwitangite tondu riria turaingira matura-ini tucemanagia na andu na magatuhe uhoro ucio no twahutitie ha passport na ha kindu gigwitwo good conduct na tukarora atongoria aria itu maturugamirire tukamera maingirage thiini kuria maundu maya mari matanamba gukiheana uhoro tondu na mutongoria wa security niaraingiririe uhoro ucio na tukigua PS wake arauga netitie macini ti nyingi no naguo ungirora CS Kithure Kindiki arauga nitugukombora macini cia individuals tushige kuria kwa government place nitrona mundu ukihota gukombora macini yake iruta mawira tofauti guo kwa government place iruta tukamba gwiciria maundu ta mau passport citu ni gukorwo ci safe ikirutirwo nanja ikiprintirwo nanja thino wa kuga ati passport itirauma ati macini ciathukire ndina oma ngimenya macini cio ti thuku tondu ungikiruta 10,000 passport irauma gutono makiruta 10,000 na makona passport niguo corruption iraingira koguo ri nituge macini cio ti thuku ni service itekitwo tondu gutigituika waruta 10,000 passport ni roneka wa kuruta ndironeka ni kuonania
ni machine ya utawira no ne kurehera kihiko kia ndu kuona passport ni getha mone mbia. The same thing na good conduct. Wambuka haria uria turaheirwo ni mutongoria urari ku wa bururi ni kurathiete wega muno. Urambukaga ukaheo thiko yako ya guthie kuoyo fingers haria Kiambu Road, ukoyo fingers after woyo rucini kihuti after 2 hours ugatumwa message ukerwo ciara ciaku ni cia mukero. After 2 days ukerwo thie cyber print good conduct yako. No right now uraheo thiko yo wathi cyber wakiruta wira waku wega no wakiriha mbeca cia thirikari uria irihagwo. No wakinya haria gate-ini ugikoyo finger na thiko yaku ni ikinyire uramba kwiro gutire maratathi ukarigwo iratathi ri uguthi kugura ria fingers urehe na meko no aruta ngiri icio ithatu iretio ngiri 5 maratathi makoneka na ndikuona kihonia kiria munene wa Kithure Kindiki kwajia kuheana solution cia kuga ni tugwetha machine ni ambe atwire machine wikire maratathi manini maroneka ri ma passport na ma good conduct ri marauma ku bobe tutumire mo nigetha Kenya matie guthumbuka. Okay. Asante sana. Tugiuka hari mundu gwitwo Paris no wakigwa niwe kaga ni kuhutia good conduct na warie muno ngwicirie kuhutitie direction. Hutitie direction. Ruhonge-ini ruria ugikoragwo no ni rona documents ingi haha ire na thina ni passports, ifade, certificates of good conduct ya wahutia marriage and birth certificate. Yidie na kifade na tia tidibi ya gukirora no gitire keuma. Na ndakirihire iso rimwe ria kiume akatuge ni kimakanio kenena muno. Ni so unfortunate na thini wa bururi-ini uyu witu wa Kenya ati hindi ya turathi na mbere ukinyukithia uthii witu wa na mbere tukahana nyingi twakinya handu tugacoka na thutha. Na he macukuru no metagwo anga kia ngoma na ingi anga cigetwo anga soko mjinga anga na nduri ndi mona kwanga marito na mwanga ni makire hinya muno. Ndiu kana kiambiririe kiohoro tukomba twambe tucenjie rito ria Nyayo House tondu ni anga ni tureheire thina muno tugicoka kwaya makinya macio mangi maguthie na mbere tondu icio ni Nyayo House ri ni icio imete kundu kuraihu muno. Ndi nyumba yo kana ni gukeriuka athuri ya turaiga athuri a kiama kiama kana ni na ukumathaini kana ni njuri njeke moke mabe mathahure nyumba iriku tondu ni wari kana nginya andu ta matipari no kumaigetwo chambers icio no kumaherithagirio maundu maria mangi ukona nyumba iyo ri ni anyitithanio na maundu maingi muno matari mega thini wa bururi-ini witu wa Kenya. Goka tu government services ri iria tukiri nacio ruta icio twari uhoro wacio ukona ni thina ukoretwo ri kuo kwa kahinda kanene muno. But the most unfortunate ni ati oheani uturari uhoro wa passport na maundu maria mangi umenye macini ici twari uhoro wacio already ona kwina ngacira igoti-ini tondu macini icio nginya up to date ti cia thirikari ni cia andu makomboretwo twatwa na mpango uria wa thibitari cia macini cigoka cigaikara ku cikambia gwika atia riu kuguru macini ici nikionaga cina thina tondu ti cia mundu witagwo thirikari na ndikumenya thirikari rimwe thia maundu-ini ta macio niki i benefit na ki tondu revenue imwe turari uhoro wacio cia bururi-ini no cionekana raithi muno angikorwo ni turahota gutumira institution ici twaciagirire no no riu macini yo kumere yatuire kwirwo anga ni roka ri na kinya umuthi ri ni kahinda kanena muno ati mundu ni etire na ni twari uhoro wa thirikari na turogire anga tukorwo na government to government uhoro wa maguta ona dwanini ya wiki macini ici cia nino hakuhi mwaka ri ciukaga ri kari thina uriku thia na mbere tuge atiriri corruption ri ni ke minister iko gikenena muno ndi ura kirindiro nakyo tondu nonire mutahikagwe mutahikagwe minister wa health ucio rariho akigeria kuhura ti kufuta kuhura turajifa kuma kure kiria wabici-ini ciake ati mathie kundu kungi meheranie ni tondu wa kunina maundu ma corruption ati akaiguaga ni kwaninire mweri na mweri ungi mundu ucio ari uko ati ariga ati ndangithie na ni minister orera ukona maundu ma gwito corruption ri
ona kidikwa mwenyewe ri nagira menyera muno tondu kaundu gaka ni arakaria muno ga corruption niguo ni akoretwo agikariria muno no gutiri undu uri rona ko gikate in fact una kona katari hindi kurathi gugikaga ate ukihagiriria gukitukaga wasi gugituka wasi no tarugo icio mwana moyagario horo wayo wa good conduct wale haga 1,000 ugathiaga cyber ukarikia umuthi uyu ikinyite ngiri gana 5,000 mbeca ici ingĩ 4,000 ri cirathie nako na maundu macio ni kutuiga atiriri niturabitie guka wega muno na system kabia kuoneka ta iraruta wira umuthi uyu ni guciuraga turaciuraga na ndiamenya haria turikinya tondu riu menye riu ni maundu ma passport ni maundu maria mangi ma mihaka maria mangi no moroimira ukona system cia thirikari ri turathi tugiciuraga no ni nginya hindi ingi tukiuga twehererie National Land Commission maundu tucokie ki kuri athi house na ni tu kuria gwaturaga riu kona ati ni ta system cia thirikari turathi tukiuraga na ndiwe riu ta bururi na twambia guciuraga tene uguo ri haria turikinya na riu kiuria kiria kinene tukuria mu Kenya ri tura benefit na ke twathi tukiuraga institution citu haya medithia maku maritwa gucenjia ti undu uri wagerio wanageragio naguo na ndirona ritwa riu ria approved 1973 kwanagerio ritwa riri cenjio na building ino igukorwo igitwo Nairobi House no gukioneka Asha reketwo kuringana slogan ya Moi na niyo Nyayo iria kihuthagira muno koguo riandikithia riu na koguo ndikiwe kana no petition kodra mitwakira ya gerige kiria tugika ona yetwa gucenjia ingituika nire cenjia no ricenjie na andu makiherie meciria mau matene generation iria igukorwo igioka iguage etigaye kuririkana history yo no kindu kia mbere ni komba kurora andu aria mararuta wira ucio mahetwo igeririki wa mawira maria meko kugo no tuhoe muno thirikari ino itu to ni turikoretwo igitwira tweterere riu ni ihinda ria kunderiuga na turona tari o maundu maria matene maracokerwo maria mathukitie bururi uyu Kibaki mugatheti Kibaki akiria guthondeka na devolution tukireherwo ni Muigai wa Kenyatta agiturehera devolution ni ageretie guthiko amigite raini uria yagereire riu ningi ndona ningi nitucoketio ruwe tugucitio na hinya muno kuma kuria ndoro-ini tungigwa ati munene uria turugameire security ni uraria uhoro wa gwiciria ategwika uria wagereire ni horo wikihe muno tondu kuona bururi witu githi na njira iria itagereire okay tukiriki horo uyu reke hutie rugano twekaga last week rwegemainie na agencies ici twaranaga mawira mabururi ma nanja igagwethera mavisa igaguteithia kurehe passport na ihenya ni hari ciuria ndiyuragia ngarigwo niki turahe mieke andu taya ndigukiuga matikaheo mieke yo ya mawira but I feel ni hari role nene muno thirikari gukorwo igika tondu ono horo wigi kuheana passport ndika muri mwacemania kana ringi mugakiigwa mundu arauga waruta mbeca ciganona ukaheo ihenya ciakinya kiwango fulani process yo ikahanya hanyuka ndika ni mucemanitie ni ndi muira wa andu mahetwo passport no waheana mbeca nyingaingi ukerwo iroya wiki ta igiri Nejere waigwa ngiuga akuga netwaria tukoiga macini thuku na Faris ni ekaga muno kuhutia nikio ndacokera CS witu macini icio ikoragwo ti cia andu na riu haria hakinyite kungirorwo wega guthuthurio wega andu acio ni mbeca matarihitwo cia macini icio makauga macini icio itikarute wira so kungituika waruta mbeca wona gacira ga kuruta mbeca macini ni kuruta wira na passport yonekere tukihutia andu acio urauga gutwara andu nja they in business wewe kuria thiri ndui na gacira kauga kuona mundu ucio we Nyayo House ku njira iria huthuragera ni andu acio na ni moikaine kuria iguru kungithondekwo gacira kagiriru gatuike passport uria racoketio ni thirikari iria yarikuo ati wero passport yaku ugathi mweri ungi tariki 5 we utore maratathi maku mamukirwo thutha wa thiko 3 wero ugire passport yaku ugu ndugikona mundu uraruta ciringi iguru na twanjie gucokia sheria haria yagireire wakwa kuheana ona kaemo no ngikinya gate-ini yo ubangeraini ukora wachimene ucio ni arakuharaci
nigetha heo 200 mwarite raini so kunina maundu mau ma uhoro wa passport good conduct sijui birth certificate ona inatuikite mwana arahe ora mwana kuria thitari ukaihũria kanyamu kau ugeterwo na nikugi uragirwo gire nginya no gubuku tha ici trauma maundu mau mothe mekiritwo maundu mena hinya muno ungirora number plate ni urihire number plate icio uraikara ona ndureterwo ici njeru ndureterwo na ne andu he gukinya igwe cia heanwo ne thiku cigana ona one ningi raini twanjia kunegena tondu ni twagite kugia na njira ile na mitaratara ire yagireire ya kuruta mawira maria me thirikari kono turahoya wabici ciothe anga cia thirikari cihoire ungumania ni turahoya mitaratara tondu andu aria mahetwo wira ofici cio ni turamona muno na ni turamaigua ni compensation mekirwo noti andu mena wigiriko wa ofici cio mathiite gwetha mbia na ni tukwenda kuruta wira nigetha bururi witu ukure no ukurire wina waragania utie ukorwo na ungumania ora makia muno ri guthia na mbere ri ni turokite wega muno tugoka tukare maundu ma huduma ma thirikari nginya mitambo-ini okorwo ni uhoro wa ku decentralize kiria uhoro wa uheani wa passport marika kwi cio agiro Embu ucio agiro na kuria kungi uhoro ucio ni tawathirire tondu twendaga kweheria rugano ruru ruigirwo gutindaga kuria Nyau House kundu kumwe no riu urona atiriri turathi tukiuragaga maundu macio tucokie o haria tuimite uhoro wa mitambo taguo okorwo uraiga okorwo ndionaga taguo ngiwa good conduct tondu wa kurogama siasa kuria ndonire kwina raithi kuria gwakuhiria raini ni Murang'a niko ndathire ngikate na thutha thiku nini ri ka message ndio print nyamu no mundu macio mothe turathio tuki maninaga o kahora riu tugucoka twikore haria twaturaga tene na ndiu riu ni undu ura makeni atiriri nona thirikari ino rera spend mbeca na maundu matari mega tondu ndungijira ati ni ukuma ha uthii ukahingure thoko ya 800 na ingi cia milioni 2 uhuthire milioni 8 uko kwina wagiriru turacaria thiini wa bururi na ku thiini wa itura riu urathii ri kwina atongoria kwina governor kwina MCA na andu aria angi no marute tumawira tumwe tatu ndungihuthira mbeca bururi-ini uguthiururuka ati na hindi uraiga bururi ndui na mbia tucarie mbia na ni guciana ngora ciananga na maundu maria mangi tuge atiriri tukicoka tuke system iria ciagirwo gukorwo cigiturutira wira cirehe thirikari mbia nacio ni kuraga turoraga riu no ndigo bururi uyu tugucoka twambie gwika ati na ni tene muno tondu ngui cia nginya hara tigarite kwanja tau no horo wa Athi House horo wa mataito didi na maundu maria mangi undu ucio ni ukite wega muno na ni kuririka kuhinde kwa hingitwo gwa kahinda nigo magerie ku clean up the mess in fact wana ngurikana gwatwarito nginya jeshi nigo tugerie ku clean up message imwe no kone ta Kenya Meat Commission irokite wega muno na andu ni mararihaga mbia in fact urakinya uguo atwara ng'ombe ciaku ukuima na mbia riu ndia thikagiriria andu angi ndamoria kurathia ate manja riu mbeca ni ciambite gwika ate ni ciambite gwikara riu kaigua atiriri ni bururi twatwara na mbere kana guthukia turathukia na no gukorwo aki benefit uguo turaiga atiriri ni ta andu mahageria ku create opportunity o handu hathuke nigo mambirie kuria indo cia muingi ni tondu riu ri hindi okorwo ni macini teno ri mundu takithiki ona ndagire ukagutwira ati kuraramika ni wadi amenya aramika ni afatie ke undu afatie gutwira atiriri ni ndonire uko kwina mesi na indo na maundu maria ndona ri ni maya na ni ndeka tuhote guthii naki no ru wagi uka TV-ini unegenage ta mundu uri ungi ati na niwe responsible no hoti munene na niwe responsible urateithia asante ndiona he andu ahutia uhoro wa kuhingura maundu mamwe matare na kuria mari tau tungirora mutongoria wa bururi ena guku Western ungirana muthenya wa iyo thoko iria kurire thoko ahingurire stall ta 10 cia 16 ikostete 10 million no ikihingurwo uguo hena CS yana hena deputy president na keho ungitana mbeca iria matumira gukinya hau ni mbeca nyingi nginya gukira
iria ciakite umuthi ekuretie bakari na nego kwira Muthoni urekira kirathi kuhingurwo ona wone neta tucokete siasa-ini tutiraruta wira tondu he bata kumenya wathi kuhingura kindu kia kanyamu takau karathi kuhingurwo umuthi nega kuhingurwo na MCA waku tiga kuhingurwo ni andu othe maratumira mbeca ndarora Taifa Leo rauga atiriri headline siasa cia 2027 ni ciambitie riu ni cio irathi gwikwo na kuria macinani na ni mahetia muno riria turomera guku tungirora turageria gutekereza maundu maria marikuo ta uhoro wa housing turanegenire uracoka urahutuki no hutukitio na njira ingi ihithitu tondu institution iria cingirehe thina ta ciarimu tari no na arimu matire mishara ona mwari wa keri ni maguikaikara matari marombere mothe mangithi maiguithanie ri to marenda mongerwo kigina kinene no uhoro uria wiho nginya ongerera borithi Paris ni agutwira to niwe agitetagira borithi mbeca iria ongereirwo ciganite mbeca cia kurengwo mucara uria wa nyumba koguo nyumba irarehirwo na njira ingi ona arimu no mekuongererwo no thina uria ukira hau ni maraheo mbeca nini ciganaine na iria nigetha ihote kurengwo utuike uhoro ucio no wa succeed ni tuhe andu uhoro wa ma na tuhote gwitia mbeca na njira iria yagiriire okorwo ni nyumba turenda gwakirwo ni nengerwo mibango ni nengerwo county ne gutindikana na andu akwa to tariu ni ndego kuigikiria nyumba Garissa ri ningathi guikara ona ndurimiona na hau ahutia harimu ri niguo ngathiti rauga hari rugano itarenda turuhutie thaa ici tukuhutia ikereka riu ringi na wigie mystery of amazing billionaire Jabe no ri niwe munene wa cukari witagwo Kabras tutiakiwona cukari wekeho na nikurerikana ni akorirwo akinyitwo migwate muthenya wa Friday ndarionekana kuri ari na anakikuruhanio na maundu wioro maingi ni muhuri wa biacara no ringi agakeo kioneka ni muhuri wa biacara na njira iria yagiriire ariko kiu nikio kiuri kiria turoria na twanakorwo hamwe oro na inyu nigetha ngwikirie Paris mwaro tukirigwo kana gakurufu karia mwanjiraga ka unit ga special unit ga kunyita andu kai gacokereire mukuririkana turi yero muno ona kai turamenya tabarire eno iririkaga thaa cigana hindi yo ni mwanjirire ni ndirikanaga wega na kaundu gothe mwanaria haha ndiriganagirwo mwaragia horo wa special units teo ri kaici cokete tondu ni abduction ciariho cia andu maroneka CCTV footage undu to ni urecokerire no thaa icio urecokerire na ataikun kuma guku bururi wa Kenya arakuruhanio ni cukari ihinda tare ni twarakimenya bururi wa Kenya macukari uria gugikaire anyway tuguka hau ikereka riu ringi na tuthome na warie teachers pay to delay a store ucio ni horo ria wahutio ni mundu gwitwo Mwai na ni ngwendaga Faris uhutio horo wigie ciana guko igicoka thukuru fees outcry as school reopen for shortest term ni macokereria term ya gatatu na niyo the shortest ni wa kalenda ya githomo no school fees rero ire iguru ni tuga kwari horo ucio ni mwirega kuona ni ndoimire haha ngiguthuka ogithie kibutha ogithio kura kibutha girls yes na rohano wa twakire na ruo ri no ru rathi kugweta rohoro wa bithi na to ku ni kundu kuingi ona kuria kungi bithi ni nyongerera muno ni kusuria kirekene ni atiriri mapato maria mundu arona ri ka mucara ora mundu arona ri ni urongerereka kana no uri oturaga kana ni uguo moya atwira ru ona irongererwo haria ugatinio handu hariku wakorwo hati undu weka tondu kwa ruta icio araiga uhoro wa housing marongeirwo uri urarihago mbia nini mo ni 1,300 mainya na housing ni watinio 1,500 yukona ureka ati riu ni ta kuhorania maiki ta kuhorania mai ndiri nari itha furutora iyo pipe imwe ni irarute ngini irongere nayo ni ireka ati ona gukoji ona irakiuma nyingi ukiriyo kiongerio tuge atiriri ni tukuhoya ciari tondu cukuru ciana ciacoka cukuru na ni tukoretwo na maundu maritu muno no tugucokerie Ngai witu ngatho muno tondu ni aturirie kabura at least ni kwa korirwo kwina irio migunda-ini ona ko herugano ndionete mwatureheire a TV-ini kure mena Rift-Valley kuria turutaga basket tugiuga irio muno especially horo wa mbembe ukaigua kwi mbegu ciendio itari njega ati ukona mundu mugunda mugima
ati mundu arathi kunura mbembe uguo igakorwo ni micau na kuri ndaiguire mundu akijustify akiuga ati ona tene ni tweka ati tukona micau no umenye turario horo wa maeka uyo ora wathie wakora ni kabebe kamwe thini no aki no ru umenye turario horo wa kanya kamagana kwa tufati uko tukiruta mbembe kwa tufati uko ati o mucau na mundu arugame haha atwire ati ni kiria ati no kabebe kamwe tubete tugi atiriri twina thina na thina uri gututeithia thina witu wa guku bururi-ini ni kwaria uhoro uri wama tuigire kandi ta ira mathakaro igaga cigirwo metha-ini tie kuigwo na ki itiga kuigwo na gukurungu twira muciari cuku ni cokirwo mwathani no aguteithia indo no cikuonekana onoko gukiri no kunderi ucio wa indo mwathani no agututeithia tondu na akiugaga atiriri ndatiganiria ki akendete ona no tugutopora ona kurora mathina macio maingi uguo wihe hinya na kaundu karia kanini wekaga ri wekega no tugi atiriri hari kambuni ndironire reto Graton ya kuma kuria Israel ni marokira guku Kenya kwatuika ni one of the biggest company maroka kuhanda avocado guku gwitu bururi-ini wa Kenya mathira kuria na ikuru mwena wa Naivasha moroe kamagana mana ona mambitie Tanzania na Zimbabwe ni makoretwo mari kuru magukira guku bururi-ini witu wa Kenya na tuge no njira njega ya guthi tukirehage ma investor koguru avocado riu mundu ina to avocado twakiri ni athi na mbere na gututumberia thoko no irathie kiagiraga na maundu no mauguka wega mahawa mangigakura ri moko matuguragurire ma maito thegio ndienda tuikirie ni njugua ma avocado ri ni mathondeka maundu ma manjuiri muno na uthio ndio andu maciige ati ni kiria ati avocado ci turakuria guku ati cibia China ati tunyamu tunini ati twaguthie kuria aya ndirona ka video kangi TikTok ati wa ikorofia urute makoro no urute mbegu kiri kiu giatigara ki avocado wikire pani-ini uhiti na mwaki wega ucoke ucunge ucunge na kamuiko hage cungi ni rutaga maguta kiu ma uhoro ucio no ndathi kugeria riakwa ndirahaire nya murienda kunjita nyumba avocado mari wira muingi na ni metawa manoria ngui tene niguo na ndio no ciaria ni cianoraga we ria kana cianoraga ciikaraga hau thutha wa muti nigetha riagwa ikahuna no ni cianoraga ni cianoraga kumbe turatendera uguo reka tuikerie tugicokereria ni tukuhutia rugano ru ndimugeithie muno ni hana gitao Eric Mwana Patrick arauga ati atwire amwiteire mburi kuria Peter Njoroge engineer na mutikire mwathi riu Ekiserian auga ni akuhakuhereria iwe goko ria tumahuti ria manoria haya wajere bashi akiuga ndimugeithie na Stella Shiro hari rugano ndona harwa ndereba wirega ukuruhania mutino wa andu atandatu magikua uwetwo Bogua athie mbere igoti riu arerirwo niho miaka 19 ni tondu ni akorirwo agitwarithia ngari yake dangerously ni lori ya guthanire na ngari ya North Rift Shuttle head on collision na andu atandatu magikua ni arakiohirwo riu ni gutwarithia ngari uru tugucokereria tumurike maria mangi makiri gatheti-ini no muno tukuingira no horo wigie mundu uyu muthuri uretwo Rai ni tukwarithiria mangi maingi twina Faris Mwangi na Moses Mwai rucini rwa umuthi na ndero ndimugeithie muno makiria ni wa Shera wa Mwangi arauga ari mitambo-ini na kuria diaspora Germany na Canada turero locked asante tucokereria turugi ithaa ria thaa igiri ria tigaritie ndagika imwe thutha kainda gatari kuraihu